Orege tugakwamukira mitambo-ini tugithi na mbere. Thirikari nene kuhitukira ministry ya waki wa mabarabara na nyumba no ithiete na mbere na guthondeka barabara iria ituikanĩtie matũra-inĩ matiganĩte. Ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ kĩmwe kĩa iria igunĩkĩte na barabara cia rami. Mũmbunge Ndwati Ngũgĩ agĩtarĩria ũrĩa matũra maya mahingũkĩte. Thirikari ya Jubilee kuhitukira ministry ya barabara na waki wa nyumba guku bururi-ini ikoretwo muhari-ini wa mbere kuhingura matura ngurani na njira ya gwaka mabarabara kumwe gwa kuria guteithikite ari gicigo-ini kia umbunge gia Gatanga ta uria mumbunge Ndwati Ngũgĩ aratariria. Kahinda kau tukorwo na president witu Uhuru guku Gatanga ntwarwo muno maundu ma barabara na twina barabara nyingi muno na barabara cia maram ni nyingi muno na no turathi na mbere na no nyende kwira aikaria guku ni hotete gwetha barabara nyingi muno ta gutire thiini wa Gatanga ti barabara nyingi ikorwo ci thuku na andu a Gatanga ni meteagira barabara ciao undu uria ungi kwina maendeleo mangi tukorora muno uhoro wa security tuna projects nyingi muno. Mheshimiwa witu Ndwati ahero mathina akiingira kuo arathondeka guothe kuragira uguo tungihoya Ngai andu aitura ria guku gwitu Gatanga na kuria ningi aikurukite mwena wa kianda ikamba-ini arutite mawira mathaka muno ma barabara na tutire twacemania na mheshimiwa ungi agatuteithia na bara tondu barabara ni utonga. Barabara nene ya kuma mwena wa Ola ugutuikania Shortland nginya mwena wa Kĩũnyũ wa ndini ya Kĩhumbu-ini ni yambĩrĩirie gwakwo na ni ya uraihu wa kilomita 6.4 netanyitwo kurika thutha wa mieri 18 ikihuthira kigina kia muigana wa ciringi milioni 400. Aikaria matura maria barabara eno ituikaniirie magitaririo ria matuire mathinikite ni kwaga nginya gwa kumiragia magetha ma migunda yao. No njuge barabara eno ni gututeithia ni undu wa kumiria indo citu gukuhihia njira na riu ningi ona gutwehereria guoya ukoragwo na haria rũĩ-inĩ rwa Thika kĩrĩma-inĩ kĩa Ng'araria. Ndeta muikari ni njiguaga guoya ona ngari ĩkĩambata nyona ta tũngĩcoka no riu ni twahingũrĩrwo njĩra na riu nginya ni tũgũkorwo na thayũ. Nĩ tũkũhũthĩra nduthi, nĩ tũkũhũthĩra kibikibi ona ngari nĩ irĩhũthĩragira kahinda kanini mũno. Ũguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa barabara ĩno mũno makĩria ona wateja gũkũ nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na matatũ cirĩ tũrĩkagĩria gũkũ ona nĩ tũrĩhagia tũbera tũnini raithi tũrĩrĩhaga raithi kuo mũtũrĩre witũ nĩ ũkorwo wĩ mũhũthũ mũno. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ gũkũ nĩ wikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩkoya wathani igatigĩrĩra nĩ yarĩkia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee. Ino no imwe ya tabarĩra iria thirikari ĩrathiĩ nacio na mbere matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa kũgũĩrwo nĩ itangi rĩa maĩ itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro gũkũ kaunti ya Nairobi. Kũrerĩkana atatũ aya mararĩ hamwe na aruna ao erĩ magĩthinga itangi rĩrĩ rĩrĩa rĩrakuĩte maĩ makĩria ma lita 100 hĩndĩ ĩrĩa itangi rĩrĩ rĩragũkire na kũmagaragĩra. Wangari Maria wa mũigana nĩwe nĩ riboti ĩno. Ni aikari a itura ria Mĩhang'o kaunti-inĩ ya Nairobi magĩthũrima hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mũtino wa kũgwa gwa itangi ũrĩa ũtigĩtie andũ atatũ makuĩte na angĩ magurarĩte. Kũrerĩkana andũ aya marageragia kũraka ihoro rĩrarĩ itangi-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrakuĩte maĩ makĩria ma lita 100 na hau niho itangi rĩrĩ rĩrahigũkire na kũmagwĩra. Wakaanza kutengeneza from kuanzia asubuhi mpaka saa hii jioni na walikuwa wanakaza, hawakutoa maji. Kuna maji ndani already but wanakaza tu kwenye inamwagika. Sasa the process wakitengeneza ndio ilianguka. It has caused a lot of damage na this thing could have been ingekuwa prevented through better construction. Aikari ni mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũtambĩrio maĩ ma kanjũ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmahinyĩrĩria. Mĩhang'o tumekuwa hatuna maji ya city council for a very long time. That is a problem that tungesaidiwa. Watusaidie watuwekee maji ya kanjũ ndio tukiwa na maji ya kanjũ kwa wingi hii nini ya ingetokea. Pia kupata maji ya county inakuwa ngumu sana. Unaambiwa levels hapa maji haiwezi panda.
Tumeletewa tanks huku, tumeletewa maji, pipes zimeletwa, lakini maji hapa huwa haifiki kutoka 1999. MCA wa Mihango Paul Kiwathi oretie thirikari igie na mubango wa gutambia mai matura-ini maya, akiuga wagi wa mai uracungiriria aikari gwitoborera mai na njira itari nginyaniru, undu uria waya gukarehe mitino na hathara makiria thutha-ini. Wengine wanajenga ndio wauze maji kwa wingi, lakini ile maji ya serikali haitufikii. Sasa na imekosa jali. Kuna majirani ambao nyumba zao zimeharibiwa. Wawe na njia ya kuangalia how many boreholes ziko katika kila area. Hiyo maji watu wanakunywa, is it tested? Hiyo maji inaweza dhuru watu. Hasa huku ukija, watoto hapa wote meno ni mbovu. Why? Because that water is not fit for human consumption. Aria magurarite maramukira urigiti thibitari-ini wa Aga Khan. Gerifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugithie na mbere andu atano na makuite na angĩ 10 marĩ hatĩka-inĩ thibitari-inĩ wa Kimilili thutha wa kũnyua njohi ya ibango itũũra-inĩ rĩa Canon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Kimilili kaunti ya Bungoma. Arĩa marahonokirie gĩkuũ gĩkĩ marauga atĩ njohi ĩyo nĩ marakoragwo makĩenderia ciringi 30 mũciĩ kwa mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩu ũrĩa onake wĩ hatĩka-inĩ thibitari-inĩ wa Kimilili. Jenga Wambũi ĩno riboti. Thibitari-inĩ wa Kimilili nĩ kwa andũ 17 maguthũkĩtio marĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũnyua njohi ĩrerĩkana ndĩrakinyanĩirie ikĩro cia kũnyuo itũũra rĩa Canon gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kimilili kaunti ya Bungoma. Atano ao magĩkua makĩamũkĩra ũrigiti. Kilikuwa kitu saa 10 tulitoka kazi tukasema acha tupitie kwa wazee kidogo tukunywe. Harakati yenye tulienda kwa wazee tukakunywa pombe kidogo kidogo. Kufika saa 3 tukaenda nyumbani. Asubuhi tukasikia mwenzetu mama ameaga dunia. Sasa inamaanisha ya kwamba hii pombe kuna mahali walitoa, na mahali walitoa ama wao wanaficha nje, na mahali pale waliwekewa sumu ndani ya hiyo pombe. Kuringana na andũ 10 arĩa marĩkĩtie kũheo rũtha thibitari-inĩ wa Kimilili, marauga njohi ĩyo ĩraumaga ciringi 30 mũciĩ kwa mũtumia ũmwe itũũra rĩa Canon, makiuga wendia wa njohi cia ibango nĩ wongererekete mwena ũcio. Sasa mimi toko kinywaji na nilikuwa tuna shilingi 30 kanuni. Hata ni sikukunywa hapo nilibeba. Macho hata mimi macho yangu sioni mbali. Mama mwenye alikuwa anawauzia pombe, yeye mwenyewe hachielewi kwa sababu naye ni mgonjwa zaidi kwa wakati huu. Alianza kukunywa Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Sasa pombe ile wanasema hiyo ndiyo ilimuua. Si ati ugonjwa ya kuingi mgonjwa. So daktari ndio wanataka watibidishe ni aina gani ya sumu ambayo iliwekwa kwa hiyo pombe. Aikaria ya mahoete uteithio kuuma kuri thirikari wakorwa na njohi cia ibango makiuga gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere andũ gũkua thutha wa kũnyua njohi ngananie. Mimi naomba tu serikali na naomba tu chief wakamkwe Matamlona acharibu juu chini akomeshe hii vitu, kwa sababu tunaenda kwa wakati ya kura, vijana wanaenda kunywa pombe kupindukia, na visa kama hivi sisi tutaisha, hatutakuwa wahai tena, na hospitali hatuna dawa ya kuelewa ugonjwa gani ambao umetokea. Gerifotera Inooro TV, Jetago Jenga Wambũi. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ihingũrĩte matũũra ma Atana Aukot gĩcigo-inĩ kĩa Ngeremara mageria-inĩ ma kũhithũria mahiũ marĩa maiyĩtwo kaunti-inĩ marigai-inĩ ya Samburu. Komishona wa kaunti ĩno Geoffrey Omondi augĩte nĩ manjĩrĩirie frigisheni ya gwethana na arĩithia a mahiũ arĩa mararĩithia nyanjara-inĩ cia nyamũ matarĩ na rũtha. Macewadi wa mũrĩithi nĩ wĩna riboti ĩno. Thutha wa ng'ombe 25 na makĩria ma mbũri 700 kũiywo kaunti-inĩ ya Samburu thikũ 2 mbĩtũku, honge itiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ciambĩkĩte birigiceni nĩguo kwethana nacio magĩkũa ciaga gũkorwo ibithĩtwo kaunti-inĩ ya Isiolo. Recoveries hapa Isiolo ikitendeka huwa tuna recover 100%. Shida ikitoka outside Isiolo iende
neighboring counties. Ndio tunataka kushare information na our neighboring counties ya kwamba this is the list, mifugo kiasi fulani imeingia kwao, iko na mtu fulani, atusaidie nini kurecover. Commissioner wa kaunti no akibe mukana arithi are mararithia nyanjara-ini cia nyamu ogete rite kuoya ibinda rinene mwiria mabithukitio na kuero ikinya ria watho. Tunaanza hapa kwetu wale na neighboring our Samburu area, ikienda neighboring Marsabit, Wajia. Tunaanza hapa tukienda polepole paka to secure the entire county yetu. Aikari mangere mara makirirwo ati ugitiri wao ni ukugacirithio na miena yothe. Thirikari ya kaunti no yugite igutigirira aria othe maiyetwo mburi na ng'ombe ciao ni ciacokio. Wale ambao wanakuja tunataka kujua nani ndiye anaingia kwetu, atakuja kukaa kwa muda gani, kama ni mambo ya kulisha mifugo ama maji. Unajua tuko na madams, tuko na boreholes, na hizo boreholes iko management yake. Kwa hivyo lazima tuwe na mpangilio ya hiyo. Thengia na mugururio wa kwethana na aici ma mabio kaunti-ini ya Isiolo, maobitha ma ugiteri maugite birigiceni ino mekoitabania nginya kaunti-ini mariganitie niguo kunina wici wa mabio kaimana. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, wadia wa Murithi. Ere betika cia kambeini cia kiuteti mwerekera-ini wa githurano kinene ithiete na mbere na gwakiriria kiama kia Jubilee hamwe na kia UDA itanyitwo guthimana hinya wa icoka cio kitethano kia giturwa kia mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua. Ciama ici cieri nicio ironeka iguciriria huraniri aria maranyotera giturwa giki kiama kia Jubilee gikiguciriria hurani aria aingi. Oria muthenya wa githurano kinene urakuhiriria noguo atongoria mareyumiria kuhuranira iturwa ngurani cia kiuteti mari na itanya ria gukahutia karurigi ka uhotani. Kaunti ya Nyandarua kiama kia Jubilee kiria gitongoragio ni President Uhuru Kenyatta na UDA kiria gitongoragio ni munini wa President William Ruto itanyitwo kumbura mbiri kihitahitano-ini kia mũmbunge mutumia wa kaunti iyo kuona nicio ciama iria iguciriria ria maranyotera giturwa kiu. Faith Wairimo wa Gitau aratetera giturwa giki na tigiti wa UDA guku nao MCA wa Kwamũrwo wa Njiko wa Mũhũhũ wakirira mutongoria wa Ndwethe Sasha wa Mai na uria rari commissioner na ruhonge rwa Insurance Appeals Tribunal Monica Nyambura Muceke makihuranira giturwa giki na tigiti wa Jubilee. Kuria guothe kwina atumia atongoria ni kurathi wega na tukauga atiriri ni korwo ndi mama county kigina giki giakwa no kiongererwo ni wira muingi muno ingihota kuruta ni ingihota guthiururuka Nyandarua yothe ku ensure ati atumia athuri na anake othe ni marugamite wega. Ahuraniria ya riu mahinyiriria muingi wa Nyandarua kwiyumiria ithurano-ini cia wamũrani cia kiama kia Jubilee na gucagura mutongoria uria mekwenda undu uria nyititwo mbaru ni atongoria angi. Mugite bata na matanya mao ni kuingira mbunge na guteithiriria guthugunda mawatho na kurugamira muingi toria kwendekithitio ni gatiba na njira iri na wigiririki. Sasha wa Mai ne gatha ya wira kana ungienda kuona nio kateta maito moge todo niene ni gomotetera mbunge dileke guoya dietigagera no mathina maito ma Nyandarua teta woman representative na toko manina kana cia jeshi ateko ya Ngai inyemo igwa kayo gakwa inyemo igwa mugambo wakwa Ngai amuteithie Ngai aingira ngoro cianyu tondu ngoro ndiraiguire ni mutito amiuruge mojetekere bike wimenere kwanyu ko county thie kamurugamirire mbunge guthondeka watho uhoro wa gwika kindu gitagwa oversight na kindu gitagwa representation ya ikari ya Nyandarua na tondu gikuigaga utamerithitie ndatiga gwika atia na mwana we kiondaga gake watikwa mundu ari okiharo ringi akihoya unyitaniri wanyu wakura na mahoya atuike women rep wanyu mumutume kuria mbunge nene tuhitukie mawatho
mekugaciria miturire itu tukona urugamiriri mukinyaneru na gitegeke kia women rep ne joy ni moe gitirenda mundu munogu mugongo etigwa no Faith Gitau uria onanagio ta mami mwega akoretwo akihinyiriria thirikari kurumbuia andu ethi athuri atumia andu akuru na andu aria mari na mawathe akienda thirikari yongerere kigina kiria githukagirwo ajumbi atumia rungu rwa tabarira ya GAF niguo andu aingi mahote guteithika nakio na nikio turahoya ithuĩ ta atumia ya 47 turahoya thirikari ituongerere kigina gitu nigetha mawira maria turaruta tumarute na njira njega na njira ena uigĩrĩrĩku augite hitho ya uthii wa na mbere wa bururi ni kuhe atumia utongoria tho ya thirikari guthie na mbere kana ya economy guthie na mbere ni kunengera atumia utongoria haria hothe mutumia aratongoria ni harugamaga ica ikuhi mubunge wa Kipipiri Amos Kimunya uria nowe mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi oriti a Kenya kunyita mbaru kiama kia Jubilee kuona riu ni kiarahukite ona gutuika no nginyagia kihotere guthimana hinya na kiama kia UDA githurano-ini kiria giukite. Ukiniona hapa nikisema tuingie Jubilee, I know what we are doing. Mimi si mwana wazimu, mimi si wadanganyi, lakini tunajua our future is safe tukiwa Jubilee. Korona tunyitane na tuthure atongoria magirire. Maita mane maguthura atongoria rekei tuhige tumenye kuria twerekeire na ti utiga turetwo irimu cia kwiragwo ritwa cia kwiragwo maundu mangi tumenyera mangi turutira wira. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Muthuri wakwa ari handu wira-ini no rira igurate hau irio iraheanwo tuhu anga ni ngari akomborire guthie ho nigetha akari muthuri ucio waku anga nekunderute na tumituganga tutari twega Mwarimu Stanu acokete na ibindi mwaki atene akaga muno niguo